Mũkawa wa ciringi mirioni 30 nĩ gatagatĩ ka nyũmba iria imomoretwo thikũ ya gatano mũgũnda-inĩ wa Mavoko kaunti ya Machakos. Hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie Charles Wambugu agĩe na thĩna wa mwĩrĩ tũgĩkorana nake agĩthiĩ thibitarĩ na aratwĩra akĩgũra mũgũnda gũkũ hatirĩ ũthuthuria atekĩte na akona anja ciothe cia ciũria iria mũgũri wa mũgũnda angĩkorwo nacio atanaingĩra thũgũrĩ-inĩ o yothe. Mũgũnda ũyũ rĩrĩa nderirwo nĩ kũrendio iwanja, nĩ ndathire nginya wabici yao ya Aimi, Aimi Rukenya, na ngĩthiĩ makĩnjĩra mena title na ngĩmetia title na ngĩmĩona, na ngĩthiĩ kwa Lands, gwa search, ngĩ search na ngĩkora ngĩkora search nĩ njega, na ngĩkora nginya land rates nĩ marĩhaga, koguo ndarĩ na ma atĩ mũgũnda ũyũ maũndũ mothe maguo nĩ mega. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya East African Portland Richard Bithi, ũmomori wa nyũmba icio ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa kambuni ĩyo na thirikari nene. We requested for the eviction of the illegal occupants of the land. We ourselves from East African Portland and the government effected the eviction. Maugĩte ngucanio cia mũgũnda ũcio ciambĩrĩirie igoti-inĩ mwaka wa 2014 no na cira ũgĩthiaga na mbere makoretwo makĩruta mĩkana na notithi cia kũũria mũingĩ wĩtheme kũgũra mũgũnda ũcio. Did not talk about the demolition. The court ruled that the squatters are illegally occupying the land and therefore subsequently they had to go. That's all. We had given them several notices. And they, according to this statement, they had been given several notices to vacate the land. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na mbatũni yake nĩ magirĩtio kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio marĩ na matanya ma gũcerera arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũrĩa wambĩrĩirie mĩthenya 5 mĩhĩtũku. Hii kazi ya kubomoa mali ya watu si kazi ya askari kulinda. Kuna kazi ambayo inatakana askari wetu wafanye, kupigana na Al-Shabaab na kulinda Wakenya wengine ambao wanavamiwa na uhalifu. Lakini sasa hawa askari wamekuja hapa kutetea uhalifu. Yale ambayo yanafanyika hapa ni uhalifu, ni unyama, ni aibu katika taifa letu la Kenya. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kambuni ĩyo ya thimiti ĩtangathĩte kwendia mũgũnda ũngĩ wao mwena ũcio wa Mavoko kũrĩ aikari arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra na magaka o ta ũrĩa kũrarĩ mwena wa Athi River. LR 8784, which is 900 acres. The decision followed an agreement with the occupants of this specific land to pay for the parcels they occupy and withdraw the cases they had taken to court. Kũringana na kambuni ya wendia wa thimiti ya East African Portland yugĩte igoti rĩatuire itua mũgũnda ũcio nĩ wao thutha wa thothaitĩ ya Aemi Malu Kenya kwaga kũruta taitũ ĩronania ũrĩa megwatĩire mũgũnda ũcio ona kana ũrĩa maũgũrire, makĩongerera atĩ rĩu megũkorwo makĩũhũthĩra mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte ya kambuni ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mavoko, kaunti ya Machakos, njĩtagwo Njenga Wambui.